James oyo ta ko chale to waruinu adwa na gutiri mundu hetwo tagi ha tigoyo na kande ko wega muno from manager na ke mundu hale otinde ke waruinu ena mushene from manager ni mushene ana itipo from manager ni kuma wewe hale from manager ni gutigire na adoni mangena notawira wani je musho oyo baruma deposit ni alete igongona rikereka arekerio na itipo muno uruta wera ni uru bana yo ruta wera kino kama kendio ona haru muka wenye mure okay haya nokina kana lewe na baya rish 07 0701 I need 078 246 0701 078 246 akikolishi nyara kureto mtu kila mugani na mugani wako kitini karuna murani kana ngai kana mugani wale dia wale oya Mariana karo mugani wake tena kwa daigwa no washira aya wewe ndio ndio kwa ndio wapele Chaos yes weta ko chaos kimori muhurira ikoherwega oja kodo kuge Atokosha roka ne ha. Aya hope. Maria ni. Wewe mugeni. Mundo kanyete. Aya tukireria. Oko kai hanini haha gedia gitio. Ate karo la. Aya ngire hendo cieni. Okada da sara. Kwata kwa wanyeke na tuna pre-wedding yake muthenya wa Rushu ogo bluesprings. Kuna kama DJ Josh. Kama jiterere. Haya. Adikerelia. Kwata kwa wanyeke wa mugure na tuna igongona rya kere ya uthoni muthenya wa Rushu. Wa pre-wedding muthenya wa Rushu ogo bluesprings. Na tarore kaya kwende ukifanga ndo amenyaga Rushu ni ndigo kaya rato mano Rushu utika ne ndigo yako hada miti kone kia komihanda tugasemagia moko wini mamenyerewe na nduka hada miti muno Rushu ni sawa ani atu heshiriki kilimo tumuhurira hirwega ukwita na mugeni Boroga. What about Judy? Judy? I got it. I can What about Judy? Joroge James. Tuma ureno hirwega. Negirigire. Dada Sara giriemwe. Oweta kwa ipaki 1000 tukama hulira karuhe Charles Kingoli shirigigirigiri utikuma hulira karuhe kono tuhura gira gwe tako zini amani yakuhe shirigigirigiri na magana matano tumuhulira hirwega zibishiro na tuna igongona ryake muri 17 biru kandi December oye muri mutige kile manga Beta go choice. Shiriki giringi ma toka mahulira karuhe uguno. Beta go shiro lita shiriki giringi ma. Una mam, by the way, my mom. Ana mutumia data muno na ganya kwa shiriki giringiri mahulira hirwega. Shiriki magana matano toka mahulira hirwega. Shiriki magana matano karuhekega yasa no me huko okay no kudaita
as a Christian. We beg. Aya apokafokite haha. Wage kuheana kindu coke no kono wanjathikira. Ndugagiconorithie MC. Ndugiconorithia ndina thuti njithu. Apokaconorithia ndina t-shirt. Ukira. Nduwe tutaini mama. Inyo uria wi haria uria wina mende ndakumuturio mwiteiga. Ukira. Rĩu nĩgũgũgĩthũka mũno tondũ mabiũ ndĩthia aya wokĩra ona kaba wambe ũrũgame o hau ũrĩ nyone atĩ nĩwandĩka gũkĩra kĩrathi cukuru ng'ima yacinagwo no mũndũ ũmwe meciria ma mũndũ ũmwe magacinithia ng'ima ndikwanĩrĩra mĩciria na thiĩ ũkorwo ndikwanĩrĩra arĩ ũyũ nũ ndũgethũire tũmũrĩkĩre ũrĩa na kamera ũyũ ono nĩ andũ ũyũ tamulika wega na kamera ndara kuhũthia wĩra ũyũ nĩgetha tũingĩre wĩini-inĩ tũine mũtungatĩria mbĩa tu augurie kĩnyanga ndigie aya ũkahaida ihenya gwetagwo nyamũ na nĩatũhe ciringi 1,000 tũmũhũrĩre rũbĩrĩ wega. Thank you so much. Ciringi 500 mukama appreciate siku ngapi ali shilingi 1,000 nikaka kena pesa kazi tukari akuhete 5,000 shilingi 1,000 mutika hore wewe kereke oka kila pesa hii hii ya maji na yaka natihoragia maĩ nĩkarugaga cai kana no wende rĩngĩ karaki ũyũ sasa ishingana ini apa nasi nikaja wega kama kekaja bokora chebi shilingi 500. God bless you. Oyo joki nitaka na joki gara giri akawindo kana to baka mutoro ndi oya ino tukamithoma 0701 mukamoro bahamana bitombi kwikire kakuhe no shilingi 200 ya kurathime oka yani kaya kurathime muno yatuhe shilingi 500 sendi kukeruta kurudi korano keba ni negetha at least wiruke no ndio change habibu Familia mwana shilingi 500 kama na hiyo lewe nĩatũma ciringi 2,000 mũthuri ũyũ karako ino kana gaka magũtha 2,000 kĩra gaka nĩ na baile no kama na kilo kana gaka nĩ gathamos kakarugaga nginya irio shilingi 500. God bless you. Karedi igĩrĩ shilingi 500 tegera ũkũhe mbeca wiki ĩno wewe watema na hizo na kilipi ndio uka ndio kaitira igire ndio mwana wangu Paulo usimweka tabiona Anajua ni zako. Anajua ni zako. hapa uko na pesa Ni zako hata nimechukua. kani yote hiyo asante ndio tukaitwa hapa kuna kama maamuli tu tutakuwa watu sio nini inatoka na shilingi 2,000 makaja kwa na mama kuneta na Joshua arakwarĩria karangu na Joshua arakwĩra ũtangathe igongona rĩake mwalimu akata wega kuga tene
Acha ya keri, até tiro na dele. É que não é que. Foi para gatatu.